Thirikari ya Murang'a ĩkĩiga namba ya mwanya na ĩrĩa ĩtararĩhio na ndururu mũingĩ kũmĩhũthĩra rĩrĩa kwagĩa na ũgwati wa mwaki. Kĩhumo kĩa mĩaki gĩkĩrĩkana gũcũngĩrĩrio nĩ kwaga kĩharĩro, ũtũrĩka hamwe na wagi wa mĩtaratara mĩkinyanĩru manyũmba-inĩ. Beatrice Wanjikũ na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kũhũrana na mogwati kaunti-inĩ ĩyo akiuga mũtaratara ũcio nĩ ũteithĩrĩirie hanene harĩ ũthaitĩri wa mĩtino na tio kũhũrana na thĩna wa mĩaki tu no nĩ nginyagia kũhũrana mogwati mangĩ ta mĩtino ya bara. Mwaki ũngiumĩra na nĩ wa kũnyitũkia we mwenyewe nĩwe ũrahĩa, ũbatiĩ kwaga kũmaka, ũrũgame wega, wĩharĩrie, wĩgũithie, warĩkia kwĩgũithia wĩgaragarie nĩ wahora. John Irungu ũmwe wa ahũrani a mĩaki mũciĩ-inĩ wa Murang'a akĩorota gũthũka kwa barabara arĩ ũmwe wa mathĩna marĩa mageragĩra rĩrĩa maretĩka mogwati ma mĩaki. Tuĩke nĩ magũthomithio ũhoro wa mwaki mũno nĩgetha kũgĩa na challenge ya mũthemba ũcio rĩ, makamenyaga ti we ti kwenda gwaku tondũ ũkũyuzaga very high speed nĩgetha ũthiĩ maokoe na okoe indo ciao, koguo magatigwo nĩ kũrĩ distance ĩrĩa ũgũthiaga na kũrĩ distance ĩrĩa ũkavaga plus rĩu kũrĩa nakuo gũcoka ũkegere tondũ nacio njĩra ciothe ti cia rami. Mĩaki ĩno ĩngĩ ũngĩhĩa wĩ nyũmba thĩinĩ kana nĩ cukuru nĩ mũriganĩtie institution-inĩ, ume wanĩrĩre fire fire fire. Okorwo mwaki ũcio nĩ mũnini na wĩna indo iria tũkoragwo nacio mĩciĩ-inĩ, mũthanga, tĩri, mahuti maigũ, wambĩrĩrie kũhũrana na mwaki ũcio, no hingo nĩ wĩtĩtio ũteithio kũrĩ fire brigade. Riboti ĩno ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na mĩaki Francis Omolo akiuga rũhonge rũu nĩ rũkoretwo rũkĩhũrana na mathĩna macio mĩtũkĩ no akendekithia thirikari kwamũrania ũgwati wa mĩaki kuma kwĩ rũhonge rwa mogwati macio mangĩ. Oho nĩ orĩtie thirikari kwambĩka mathomo kũrĩ ciana iria nini nĩguo mamenye njĩra cia kũhũrana na mĩaki. When the response is good, the government is not giving the firefighters whatever all they want. Thirikari ya Murang'a ĩkĩgathĩka ceceni ithatũ cia kũhũrana mogwati maya makĩria taũni-inĩ ya Murang'a, Keno o ũndũ ũmwe na Kangarĩ.